Mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022, President Ruto ndaniaraga gicigo-ini kia Mount Kenya. Gicigo giki kiahanite tariguo mucii wake wa keri na kiamukirwo ni muingi wa gicigo kiu ta mwana wao. Miaka iri thutha wake kuoya wathani wa bururi, akigia na ngarari na uria wari munini wake hindi yo Rigathi Gachagua na akienja itanya ria kumuhagura na itanya riu rigikinyanira ona gutuika kuri na cira urathi na mbere igoti-ini. Undu ucio watumire ateti a Mount Kenya mahukane maita meri, amwe magithii na mbere na kuhurira Kenya Kwanza ndebe na angi makihocia thutha wa munini wa president wa tene Rigathi Gachagua. Umwe wa ateti aria matare marumukanie gukinya riu ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gukiriga mathabu maria areka muteti. Gukira gwake kuonekete ta kwigita aregita maruru na marakara ma thirikari. Ndigwiciria no ende kuonania confrontation direct kuri thirikari ihinda riri tondu ni gukorwo rikimu distract tondu riu ni tuwi thirikari ni huthira machinery ciayo gukorwo makigeria gukorwo makimanage siasa cia muthenya mundu uria hihi weyumiria gukorwo ari mung'ethaniro na thirikari agakorwo ambikirwo maitho na njira nene muno na kau ni kaundu Ndindi oi kuringana na experiences ciake cia in the run up ya guka 2022. Igotha riake ria muthia ni thutha wake kweherio ta chairman wa kamiti ya bunge ya budget, akimenererio ni andu hau kabere mari athiriti ake, riu makimwira akoretwo kigayania mbeca na kimenyano. Gukinya riu Ndindi ndari arumukania iguru ria moritu ma giuteti maria mamugumeire, agiteterwo ni muingi wa Kiharu na icigo ingi itiganite, gukiriga kana eguthie thabari yake ari wika kana ni ekunyitana na mwahu kana muteti ungi. Ndindi tungimurora ni ateti aria tungita young tax ni ateti aria anini kimiaka na makiri maroneka ni youthful na aria marahota muno gukorwo magiconnect na demographic na Kenya aria mena miaka minini. Koguo ngeciria Ndindi no akorwo muno ari interested gukorwo agithondeka thiritu na arunake aria mataraihiriirie miaka yo turaria uhoro wa andu ta Edwin Sifuna, andu ta Babu Owino. Abunge a Kenya Kwanza aria maikitio nja kamiti-ini itiganite riu mari na mweke wa kurunga na kung'ethania na thirikari ona gutuika kiama kia UDA kiria mathurirwo nakio no gitue itua ria kumaherithia na kumaikia nja ya kiama. Gwiciria kindu kiria muno kiama gia Kenya Kwanza kireka ihinda riri ni kugeria riu gukorwo magika makinyitithia thiritu yao wega muno na Raila Odinga na gwiciria ndiri irakinyanira ugima wa thiritu yao na Raila Odinga nduri urakinyanira nduri ura beat kigeri kia mahinda kana kiria twitaga the test of time. Koguo no nyone Kenya Kwanza matikienda muno gukorwo magiforce aikone maundu ta maria twitaga by election hasoa muno gicigo-ini kia Mount Kenya tondu by election ni yonanagia uriku wa kiama hari uri kana unyihu wake hari uri na ngenda gwiciria no mende tutikambe gukinya hau. Koguo ndikuona muno ta mekutindika kumeheria kiama-ini no eventually uria mahinda meguthie na mona hihi ni magia na hinya uria mareciria mangihota gukorwo mari naguo gi siasa no menjie maundu macio ma kwenda kugeria kuhana ta maramatindikiriria na kumaingata kiama-ini. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.